Kũringana na mĩtaratara ũthamaki-inĩ wa Ngeretha, thikũ ya gatatũ harĩ 10 cia gũcakaya gĩkuũ gĩa Queen Elizabeth wa kerĩ, mũthamaki mwerũ nĩrĩo acemanagia na ambunge nyũmba-inĩ cierĩ cia icirĩro rita rĩa mbere, na ndũmĩrĩri yake ya mbere nĩ ya macakaya. Cikaro-inĩ cia mbunge mwena wa Westminster, mũthamaki Charles wa gatatũ marĩ na mũtumia wake Camilla mahingũrĩte gĩikaro gĩkĩ kũhe ambunge aya mweke wa kũheana ndũmĩrĩri cia macakaya. Her late Majesty pledged herself to serve her country and her people and to maintain the precious principles of constitutional government which lie at the heart of our nation. Charles ni atũgĩrĩtie ũtongoria wa mami wao, akiuga nĩ arekũranĩire thĩ yothe kumana na kwĩheana gwake gũtungata bũrũri wa Ngeretha, makinya marĩa augĩte nĩ mwekũrũmĩrĩra. An example of selfless duty which, with God's help and your counsels, I am resolved faithfully to follow. Thutha ũcio, mũthamaki Charles wa gatatũ anyitanĩire na mũingĩ wa bũrũri wa Scotland mũciĩ-inĩ wa Edinburgh igongona-inĩ rĩa mitha ya kũririkana mũtũrĩre wa Queen Elizabeth wa kerĩ kanitha-inĩ mũnene wa St Giles. Mĩkĩra-inĩ ya barabara ya Royal Mile ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie mũciĩ wa Edinburgh, kĩrĩndĩ kĩnene nĩ gĩkwĩyumĩrĩtie kwĩrorera mũthafara wa ngari iria ciumagarĩtie mwĩrĩ wa Queen Elizabeth wa kerĩ. For me, this year, unfortunately, I lost another two people close to my heart. So for me, this is a very big moment, and I can't find my words. I had a mother and a father that were the same age, and I lost them 2 years ago. So lots of other unrelated emotions come out too. Igongona-inĩ rĩrĩ, Queen Elizabeth wa kerĩ acakaĩtwo ta mũtongoria njamba ũratĩĩte Ngai na ũrehothete gũtungatĩra bũrũri wa Ngeretha. For everything there is a season and a time for every matter under heaven. A time to be born and a time to die. Mwĩrĩ wa Queen Elizabeth wa kerĩ ũgũikara kanitha-inĩ ũyũ kwa ihinda rĩa mathaa 24 nĩguo kũhe mũingĩ mweke wa kũmugĩra ũhoro, gũkũ nake mũthamaki Charles wa gatatũ akĩrĩgĩrĩrwo gũtongoria mbunge ya bũrũri ũyũ kũheana ndũmĩrĩri cia macakaya, thutha ũcio atongorie amemba a nyũmba ya ũthamaki igongona-inĩ rĩa gwakia mĩcumaa kanitha-inĩ ũyũ. Naguo mũthenya wa rũciũ, mwĩrĩ wa Queen Elizabeth wa kerĩ nĩ ũgacokio mũciĩ-inĩ wa Buckingham. Ngĩribotera Inooro TV, Gĩtũ Wangari Maria wa Mũigana.